Wazazi wake wakuje watusalimie. Tupige Mama Hassan makofi mazuri. Karibu sana mama kanisa. Agocwo rĩngĩ, agocwo rĩngĩ. Nĩ mũkĩũĩ mwana ndaragia mũno aciari ake meo. Ũmũthĩ ndĩmahe the respect that they deserve. Nĩ kũndera wega. So let us welcome Mr. and Mrs. Ngari. Tuwapigie makofi mazuri tena, tuwakaribishe. Karibuni sana nyumbani. Okay. Tumukumie Yesu Kristo, tumukumie hĩndĩ ciothe. Ha marĩtwa njĩtagwo Thomas Ngaru wa Karuku. Ndĩraria? Oh, ndiũrĩte mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Thomas Ngaru wa Karuku kuma Mang'u Mĩtero. No ndigĩikaraga gũkũ mĩaka mĩnini, ndikara kũrĩa kwa Reverend Ben, my son. Nake nĩ mũtumia wakwa, nĩ ekũyaria, no etagwo Marian Wangari. On my last born daughter, etagwo, wetagwo atĩa? Etagwo Jocelyn Mugure. Tutiaragia mũno, tũtiũĩ kwaria mũno, ndĩronire akĩaria ndĩraigua ndakena mũno. Well, nĩ twaigua twĩ humbled gũka gũkũ, nĩ tũmuonaga because we watch every Sunday and every day. Nĩ twĩroragĩra na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũrĩa gũthiĩte na mbere kuma harĩa tũmũĩ, kuma harĩa tũmũĩ kinya rĩu harĩa akinyĩte, tondũ tũikarĩte nake kahinda kanene na nĩ twamenyire o gatene we ti mũndũ ũikarĩte ũru. Na nĩ twamwelcomire mũciĩ gwitũ as my son. In fact, nĩwe wa gatatũ nĩgetha rĩu acoke oke, tondũ I have other sons, ndĩna ciana ingĩ igĩrĩ. He ũrĩa mũkũrũ akoragwo America na family yake, ũcio mũcokete nake akoragwo gũkũ mũciĩ Mang'u, no arutaga wĩra Kiambu na akoragwo na family yake. Twĩna ageni angĩ tũgũkĩte nao, no reke my wife ambe gwete. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo nginyĩte kanitha ũyũ itarona mũico. No nĩ ndĩkuonagĩra online. Niĩ ndatigĩte mega tũndũ. No nĩ ndagĩcokire ngĩona nĩ mathama na nĩ moka kũndũ mamũkĩrwo wega mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũmanyitĩrĩra. My son, can you just come and say hi to us, please? Married your daughter. Yes, nĩ njuge nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũrĩa amwĩkĩte. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ tũngiuga no kũmũhoera Ngai amwĩke wega, amũtware harĩa mwĩrirĩirie gũkinya, na nĩ njũĩ nĩ ekũmũkinyia. Yeah. So nĩ nyuma na andũ angĩ mekũndehete, ndĩna ũkai arĩa tũgũkĩte nao. Anderwo megwete tondũ nĩ moĩ kwaria. God is good and all the time. Hama rĩtwa njĩtagwo Wangũi wa Mũkũrũ, mũthuri nĩ wa Werũ, a brother to Baba Joy and our mother to Karuku and Joy. Asanti kwa kutualika hapa. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Raphael Njoroge, ndĩ cousin ya Joy. This is my aunt, my uncle. Thank you. God is good and all the time. My names are Caroline Mitcalf, nakaa Karen. Mimi ni cousin wa Mama Joy. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithuĩ gwitũ nĩguo tugaga, tũrũgamĩrĩirwo nĩ Bishop Anyoro from the Archdiocese of Nairobi. Niĩ ndĩ tata wa Joy, njĩtagwo Alice wa Kĩrĩma. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire Joy na Pastor Ben gũkũ tondũ aciari magĩkoragwo na kũrĩa kũraihu. Yeah. Tũmũkumie Yesu Kristo, ũtheru wa Yesu ũke. Njĩtagwo Alice Wambui wa Mwaũra. Tũkũrĩte hamwe na Mama Joy, tũgacoka tũgathiĩ kũrĩa mũrĩmo. Niĩ njikaraga California. Tũkĩaria ũguo na thimũ tondũ twĩ kũraihu, nĩ tweranire rĩmwe na date ici twabangire nake, tũkĩbanga thikũ ici ingĩ ciothe twĩ gũkũ, tũkona twĩ committed, tũkĩbanga ũmũthĩ no tũke gũkũ. Otherwise nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wanyu kũnyitĩrĩra Ben, ndĩmuonaga kũrĩa kĩrĩa-inĩ. Otherwise nĩ tũmwĩroragĩra ona tũgĩthiaga kanitha kũndũ kũngĩ, nĩ atũkenagia nĩ wĩra wake, na nĩkĩo tũkĩte haha tũmuonie support. Thank you. Aranjĩra thiĩ na mbere, no nĩ mũkĩũĩ kĩongo nĩ kĩrĩ ngingo. Gaka ndimenyerete kwaria nako. Ngingo nĩyo ĩnyitagĩrĩra kĩongo, na koguo nĩkĩanjĩra thiĩ na mbere na nĩgetha tũkiuge tũgĩũkire gũ support kanitha na atĩa. So, nĩ tũgũ support the Lord's Store, and we are also going to support the Sympathy Hearts Foundation ĩrĩa ĩranagwo nĩ Joy. So, mũmũnyitĩrĩire. Yeah, so. Thank you so much. Ndũng'ũ, the Lord's Store. Mũikaria wa ikũmbĩ. Haha na igana tarĩo. Tũgũ support na 50,000. Oh, tuwapigie makofi mazuri. Na nĩmebangĩte we. Nĩ amũikĩria na ciringi 10,000. Na my cousin anjikĩrĩria na 10,000. 10,000. Sister anjikĩrĩria na 2,000. So icio nĩ twa support the Lord's Store. Haha ndĩna 50,000 for the Sympathy Hands. Na no nyende ĩyo tondũ nĩ mũrakĩmenya Mama Asen ararĩ maternity leave. Ona inyuĩ acirika Ndĩrĩ ona andũ njũĩ gũkũ, no nyende onao moke manjitĩrĩrie. Yeah. Mr. Mofam, you're my Mofam. friend. Mofam nĩ atũikĩrĩria na mirioni mirioni magana merĩ cia Uganda. Mũrĩega inyuothe. Aya ona niĩ no njugire nĩ ta aciari akwa, tondũ nĩ makoragwo matũnyitĩrĩire mũno mwena wĩgiĩ aciari na mĩario mĩega na gũtũguide mĩtũrĩre-inĩ ũrĩa tũgũgĩikara na atumia aitũ na ciana na gwaka mĩciĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mokĩte Kenya tũrĩ akenu na mwĩ karibu sana. Na Kĩengei mũthenya ũcio auga nĩ agathiĩ thigũkũ kũrĩ aciari aya, ona niĩ nĩ ndauga hena mbũri ĩkarutwo kũrĩa Cake ĩtwarwo kuo nĩguo aciari aya marĩe thigũkũ. Thank you. Na ona niĩ ĩyo nyamũ mauga ndĩmaikĩrĩrie ya etwo kĩ? Okay, nĩ ndamĩikĩrĩria na ngiri mĩrongo ĩtano. Mama Asen. Mama Asen, nĩ ũkwenda security ndĩ haha. Amen. Rekei tũmahũre rũhĩ rwega. Thank you so much. Makĩrĩkagia ũguo Mũigai wa nyina wa Mũigai wĩha? Ana sijui ni kama anakuanga America ama UK. Uko wapi Muigai? Amekuja Muigai. Haya, kuna mama mwingine rafiki wa Rachel Njeri. Ako wapi? Hedi arega kugutumira Kate mbeca. Kuja hapa Muigai. Ketuhure Muigai ruhi rwega. All the way from UK. Kuja, kuja eh. Nĩngũkuonete. Rekei andũ aya matũgeithie. Moka. Karibu sana mama. Thank you muno, mom and dad and family. Karibuni sana JCM. Ndenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũ invite o ũrĩa ũkahota mweri 20th nĩtũgathiĩ kũhe ciana iria cikoragwo na autism na cerebral palsy and different disabilities thigũkũ harĩa Ngong Road headquarters-inĩ cia Ahadi Kenya Foundation. Tũrapartner nao, tũrathiĩ kũmahe wheelchairs na irio na thigũkũ. The Lord's to nĩmagakorwo ho, Adama mũgoka mwĩna brotherhood mũke tũteithĩrĩrie ciana icio, na tiguo? Ngai wa moya mũrathime. Pigie Mama Hassan makofi mazuri. Salimia. Okay. Mwathani agocwo. Arĩtwa njĩtagwo Kanini Njoroge na njikaraga kũrĩa UK. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Jina langu ni Pastor Muigai, naishi huko Seattle na nilikuwa hapa mwezi wa March, na wakati huo nilikuwa nimevunjika mkono kwa sababu nilipata accident ambayo ilikuwa imesababishwa na drunk driver pale Juja Road Farm. Na hiyo Sunday ambayo nilikuja ndio ilikuwa Sunday ya mbele ya kanisa hili kuanzisha kikundi cha the widows, na nikawapatia 50,000 na leo ninaongezea zingine 50,000 upate sikukuu mzuri. Na JCM inazidi kupanuka. Sasa tunaelekea majuu na Bazu atakuja na tunamsubiri na tunajua ya kwamba Bwana anafanya kazi nzuri kupitia huyu mtumishi wake. Bwana wabariki JCM, mzidi kufanya kazi mnayofanya, hasa hiyo ministry ya compassion. Mungu awabariki sana na mzidi kushikilia watu wa Mungu. Amen. Asante sana Njoroge. Asante sana Muigai. Nafikiria wewe utakuwa mtumishi, utakuwa mchungaji pale Muigai. Wakorwo muhunjia kure. Huyo Kate, Kate haha, geithia Kate. Amen. Aha. Aha. Gaka niko getwaraga. Bas. Reke itũre Jesu witũ rũhĩ rwega. Kwa haraka tu nitarudia wiki njayo mweri 22 nĩtũguo tũgakorwo tũkĩheana irio, na nĩndacokeria aciari aitũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtuongerera ikũmbĩ rĩa Ngai Nĩ tondũ mĩtu nĩ ĩgakorwo ĩ mĩingĩ. Na thank you bado ndamanengũrĩte message yaku nĩ watongerera ũguo Reverend Iganda Mbĩrũ 50. Ngai arotwĩka wa kũrathima mũthenya wa Sunday. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre Sunday. Ah, mũgeithie wega ũkenete, mwĩre Sunday, mwĩre Sunday nĩ tene tondũ tũgakorwo na metha ya mwathani. Mwĩre woka wĩharĩirie na ũhoere ngoro yaku. Akwĩra atĩa? Nĩ harĩirie. Amen. Nĩ ngwenda kũhoya mũtungatĩri mũrata wakwa oke atũgeithie kwa njĩra nguhĩ. Ũka tu. Ĩĩ, nĩwe ndĩreta. Etagwo Pastor Mũrĩithi.